Gathocia mwanya murori wa Kikuyu Trading News Castro Media hamwe na Central Media gunyite ogani na makiria guku niko tukurehagira maundu maria mothe maragithii na mbere ku nenda-ini cio kinyaniria na ngagitwo muhea wa maingi no wakirwa mwena uyu ngithikirika hande twina our dad no apostle na rugano rwake na tiria mbere ukimurihe chano-ini no kana chano-ini ici citu so muthenya wa muthi tuko tukeragia maundu mere kana matatu makoretwo magito affect kuona makire nende na makao maki affect ginya our society na tukigwe ginya murugamo ginya wa kanitha no berenda atana kinya hau njitekire nyambere munyiti ogani na ngomba kumugeithia uhoro wako apostle die na uru de mwega kuma kwirigana turigaine mwaka mukuru wajikirie nja we ni wajikirie turigaine last year na last year ari na maundu maingi muno gocia ni wagithiro kiria thiguku ndite wega wari thiguku kiriganiro ni kwari na handu twari kiria no enjoy na hena mundu wanjiria ati thiguku ndegirire kurio 25 ati augaga Jesu aciarirwo January niguo ugaga kuringana nake ena proof ugo ri kuringana nake ngora joy ni ma Jesu ndaciarirwo December dio ni kitu celebrate no ke to celebrate ni mabura mau okay makareda ni makareda tutimenyaga niki giatumire ni ndiratwiria muno tondu Jesu aciarirwo between March na May au gatagati-ini no riu karenda no tuhuthagira ri ti karenda iria ya kuria Israel karenda ino tuhuthagira ni ya Muroma no karenda iria etagwo Gregorian calendar iria huthagirwo ni Ethiopia ta Ethiopia memoringa wa kenda thaici ona matima akinya 2023 ona matima akinya 2023 yes narigo no metagirira mujesu mwaka wa ngirigiri unaiwa matire marakinya 2023 na ithone tukinyire 2023 akamba gukana ngari iriku no kiuria nda tukire na bara ithu no kiuria turagie riu ri ni ukugete renda kienda kiuria renda kunjuria cire ona ni nyingi hari muthenya wa umuthi no mbere ndacana kinya hau ri kuma riri kana ni ngoretwo ngikuona ni ndakuonire kuria Thika ukirega guka Thika ngikuona kuria Murang'a ukirega guka Murang'a no ona ndaguka ndiruragira online twagire na online YouTube na tuthiete ku ithe tuthiete nitoko tukira mwiroreri tuthiete Kirinyaga ni ndiawe Thika twari kumumura kugongona kia Freemason yes Thika turari kuohora Mugikuyu kumana na kirumi kia mau kiria kiarumire Ngati ndoni ndirarehire athuri ni Thika kana ni Murang'a ni Murang'a ndoni ndirarehire athuri marari na njuire njuire ndaihu ona cio nagirwo ni andu njuire yo ni 1958 we ni atebe wajita riu turari kurenga andu acio ni athuri acio ni marumanire kirumi kia kirumire Ngati ati ona ruciaro rwao ginya tene na tene matikana teithike ona mathoma githomo kiao gitikana mateithie na mario ni njohi na ndawa cia kurevia ginya magathira au ni hohoro wari kiu nikio giatumite thie ngamomore kana thie ngarege kirurira ru number 2 number 3 riu turorete Kirinyaga niki nigo twambiriria Kiambu tugithie Murang'a twathie Kirinyaga niki tondu Kirinyaga riu ri turathi kudili na maciaro no ni twarenga kirumi kia mau na ni tworaga kigongona gia Freemason riu twathi kudili na ciana maciaro mago igongona icio maciaro ma igongona icio uciaro mone kindu gitagwo LGBTQ njohi ndawa cia kurevia uhoi wa uthina umaskini na kwaga utongoria icio niyo twathie ugo basically kiria Kirinyaga twathi kwa barbara ya kurua na mitugo na indo ithano mitugo indo twathi kwambika bara mau maruire bara physical ithu turathi bara spiritual nikio rona kuma Thika twambirie na kwamba kuhurana na kigongona kiria kia kuritondu Thika ni gate ya kuingira Central ndonete clip fulani nituika Thika
nio ni ku headquarter ya Freemason na nikituma kile hali ya Oldonyo Sabuk ugithi hali kirima kia Oldonyo Sabuk ni kwenda uredio shere hau ni kuona nyumba ya wita kwa Macmillan Macmillan riu kuu niko kigokona no muthio nikio kinene thiini wa Africa tiga giki gia Hanyerere Road kigokona kiao kinene thiini wa Africa niko road ni kuwaire kuu niko ndathire kuiya uri tukihingura murango mundu ba kuhingura murango ugacoka riu ukamenya kwako kwanyu ri ni kuri hihi mugambo urikuo nigetha ugithie bara ri mugambo ndugana kuhengece riu migambo murango ni turahingurire migambo yothe ni turaninire riu twarekera bara turathi kurwa na njohi ndawa cia kurevia na ma LGBTQ icio na thina na ungumania oithe o wothe kana uriku muthenya ucio kumria tukaingira kiwanja-ini kiu ni bara ya magongona macio tumomore mothe na tucokie roi mukaro na ciana citu citikunywa njohi ringi ciana citu citikumundana anake kwanake tondu kumundana ke tuhuthirira ngwenjio ya kumundana iretu kwa iretu na thina tondu maundu maya ni kubango mabangitwo magaikio taru rejo mutiramenya he mutumia urari guku Kenya wa America muka Joe Biden mukocio okire umuthi muthenya ucio okire niguo majaji matuire cira na muthenya uria ombukire niguo Kenya yaneirwo billion 65 dikani 65 kana kinta kiu niguo Kenya yaneirwo 65 billion maundu macio maranyitana atiriri andu aria ni ogi muno na horo wa magongona tondu no ithuĩ twĩtuaga atĩ twahonokire twathire ndĩ mũhonoku igana kwa igana no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ magongona mathamakaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kĩgongona kĩrĩa mokĩte kũhanda nĩ kĩgongona kĩa waganu the altar of immorality nĩgetha kĩgongona kĩa waganu gĩtũmaga bũrũri wanyu ũrumĩke kira turacaririo ri tondu bururi uyu ni mageretie kuuruma andu uratikira kurumika kiria maracaria ri ni uria bururi ungirumika na bururi ungirumika atia riria mwaikirio waganu na mwaugura ngai akarakara ri matu iguru bururi ucio karumika nigetha uhurike bururi utangiru utari murumeku ndungihurika ni mageretie njira ciothe makageria njira ciothe nginya na Ithiramu na kigurehe bara guita thakame nigetha bururi uyu witu ukage na kirumi ya kurumika na kindu giothe kirumikite ni kihurikaga ni moya te Kenya ni springboard ya revival ya urutani wa Jesu Kristo thiini wa thĩ ng'ima kirira thĩ ng'ima maroka kuhoya guku riu ri niki kiratumire matuhe mbeca marokire majajire thiini wa Biblia metagwo atirĩrĩri bururi nyo ibuku ria Judges na nirikire thiini wa Biblia to ni part ya Ngai nwanyita atirĩrĩri bururi magirwo kurunga mitugo atirĩrĩri bururi magirwo gucokia andu kuri Ngai atirĩrĩri bururi magirwo gucokia maundu mothe maria marathita marogoma macokio hari Ngai nwanyita no riu aya ituri maratutwarire kwa ngoma tondu mwanake na mwanake kumundana ni kwa ngoma muiretu na muiretu kumundana ni kwa ngoma riu hari kindu kingi ndirenda uthii utwirie na uwike uchunguzi waku registration kwa NGO council ri register na kindu gitagwo memorandum of articles of association nwanyita articles of association ri ira describe atiriri twandikithio giki turikaga u riu ni mekwandika ni kumundana turemundanaga tutioe tondu jaji ri wacoka kuri watho-ini wa Kenya ri mundurume gukomania na mundurume ni irigo no jaji haha ni ahitukia watho andu aya ni kiama giki kiandikithio kirandikithio atia tondu iyo niyo party LGBT rauga gay lesbian gay and transgender queer na ke LGBT transgender queer transgender riu ri ugo mekwandikithia atiri kumwa muthi mwanake na mwanake no nginya ri mundana iyo niguo kwandiko thiini wa katiba number 2 airetu kwa airetu mamundanage na bathiri ino ya transgender rauga atiri mundu ena indo igiri no akomude na omumude
Maundu maritu. Uwe niguo majaji maraugire. Riu ndirakiuragia atiriri. Tondu ucio ni uhoro wiki biu ndu ni utumite ndire maithori ndire toro muthi. Kuma hingo ndikoretwo ngiona toro. Rweto kirima na tukiuma tugicamania ngoriro ngiuma kirima. Ni undu wa rucio service. Issue iria ri haha ni iriku. Ati uyu ni jaji watu acira. Mundu mwihokere bururi. Mundu mwihokere ati matua make ni matumaga maundu mahianike magacenjia landscape. Matua make ni matumire Ruto atuike president. Matua make ni matumire Uhuru atuike president. Matua make ni matumaga nyumba teno igwo the momoro. Thina wi haha. Tweherie Ngai, tuge gutire Ngai na tuge gutire ngoma. Wewe mundu ucio ni baba wa mundu na ni nyina wa mundu. Acio maratwire cira ni baba wa mundu na ni nyina wa mundu. Wewe jaji ri ungeigua ati ukorete muruguo nyumba ni gukaithio arakaithio ni mundu umwe uri ungi. No ukene mwana uyu waku winake ri umuciarite tondu mwakomire na mundurume wi mutumia kana mwakomire na mutumia wi mundurume nigetha mukigia mwana uyu wareka ciana iria ingi niki kana ciana ciaku ciage gukuhingia mathani ciage gukinyaniria giko giki uria kiagirire uria we wakinyanirie nigetha we baba waku uria akinyanirie nigetha ukorwo kuo ciana ciaku iria wina cio nigetha cikorwo kuo tondu uci twarite kundu ruraya ri nigetha cikorwo kuo ri wareka gutuma niki ciana ciengi cikareke maisha macio mega methie marumirire mutaratara jaji chief justice kana president of Supreme Court nio atirereri bururi gutirira bururi ni kurunga mitugo kurunga mikarire kurunga biashara kurunga athamaki kurunga andu aria medinine kurunga andu othe nikio metitwo atirereri bururi ni gutirira matiragira bururi ndukagwe aya ri ni gutirira maratirireire kana ni kungaura marangaurire ni hau ndi na maoni no we na maoni tondu we mundu nutanire cio korwo we wa kiama kiu ni ho ngiuga nduri na maoni ni murugamo wako ri murugamo wako ni ndio wa kiama kiu ni uri kairetu ona ni ndi mutumia ni uri mutumia ni ukenagirira mutumia waku muno bas ugo ni uri na musimamo na ni uri na murugamo. Number 2 number 3 ri ni rejetereire muno kuigwa makanitha marie makanitha njiguite okay Catholic ndiraria PCA ndiraria makanitha wario muthi ikani muthi kanira ni mundu ugwetwo Sapiti uri Sapiti wa Anglican no kanitha wa Anglican kuria UK ri wetagwo Church of God niguo uyu na gay arengi mabishop na mapastor wanyita na lesbian ugo musimamo wa uri Sapiti aria ta mukapi danaria ta bishop asha tondu cio ti murugamo wa kanitha kanitha wa ACK murugamo waguo ni witikirite ona guku Kenya na kanitha wa Canterbury guku Kenya ni kuri mabishop maundu-ini tu mari magi mari maundu-ini macio uguo ndirenda kuga atiriri itegwitigira ati ucio ti murugamo wa kanitha ni murugamo wa Sapiti tondu ni mukabi na mukabi ni akumetie mitugo ya kwao na matingitikira riu ri tuge turie kiuria giki tondu ni mwandikithia nyamu ino ri LGBTQ ino ri na watho wa Kenya rauga mundurume na mundurume gukomania na irigo na mutumia gukomania na irigo ona kirikaniro na gukomania na mwana munini na irigo ona kirikaniro ni kiregete riu ri tondu ni wamandikithia ri marikaga atia matigo githio ugo ni wa legalize yene kumudana wako ni wa legalize kindu gikira ri irigo ri bandit ire mahuranaga na guko Pokot ri na aria mahuranaga na guko icio na kukungire na omagio kamandikithie kiama kiao kia Bandit and the Guns Association nige kugirio mugikina guo gioka uge ni renda kwandikithio ri ni ukugirio ugegirio gaze ngenda kuga ni kwandikithio ri ni kugirio nige kenge oragani magiga ni metukwenda guthondeka kiama kia oragani ri ni mekugirio matingigirio fata ni ma tondu ni right yao
wanyita muici bandit ri ni right tondu ni mutugo wao ni culture mathi ya gutaha nigetha matuike arume uguo ni right yao uguo ri it is a short way kuga atiri majaji ri ni maikiria bururi magui uthinekane no mauthinekania no athira we tugucoka turore nako tugikirora na kuna ni wa muico na Supreme Court muthi igoti riko to mugithia igoti ria East Africa muthi igoti ria East Africa mukore no tondu majaji mana mo ni mari kurutwo ni mahego mbeca ni kiama kia LGBT Q ni amwe ni akuo ni tondu umwe uria tumutore mundu cio kirendera muri aca matwarite ciro cio ri kimira mukiota gutwarira hiti ecire cira wa nyama ecire ria mburi egwikaje ekuga polisi tande cia beci gateona thutha Nyanita, ecoke ugete reke ithume. Egethi na hau ekerie, ecoke ugete uga polisi yothe cirekererio. Mugithi gukora hau atire mburi ndekererio. In short, ajaji macio mararutire wira wa kwa ngoma wa gutuma bururi uruithio bara ni Ngai. It is territorial sin. Toria kwekirwo kundu gwitagwo Sodom and Gomorrah. All this they are doing nikiru gitagwo territorial judgment marenda erekererio kuri rurire rwa bururi-ini we witu tondu ni uregete kurumika tondu Kenya iri ahoi Ngai no bara engiuka ya kuma ya kuhura yo etagwo territorial sin ri diuka bururi ungirumwo ri bara diukaga kuri individual bara diukaga kuri Kamau ure Kinothia kuri Unyango kuri uri ongi ithuothe bara yukaga kuri bururi kwage na bururi warumo kugia ng'aragu ukagia ngige ukagia mirimu ukagia bara bara yo ndicaguraga kana we muthohonoki kana nduri muhonoki riu ri marageretie njira ciothe cia kuguithia ahonoki na kuhema pastor bese cia LGBT kiu ndakuria mapasta ni taru mapasta maria joy mothe ni igana ria 70 aria joy me thiini wa LGBTQ na ria mararuta wira ucio na kio kinene muno na guikia roho ucio makanitha-ini ungithi makanitha maingi riu anake arume na arume nio mareikania iguru na iretu kwa iretu atumia kwa atumia nio marekana go maundu macio riu ri ni marangeririe gacira kau no gatinaruta wira riu marona keturi basi tutige bara ya muthembo nikio ndakora ni andu ogi na nikio maratumire mutumia uria wa kuma United States of America niki mutumia wa United States of America ararugamirira kigongona kinene a country that is a superpower nwanyita spiritually ri bururi uria wina power ekorogwo etransidaga ginya kuri bururi kuri maundu mothe America to ni superpower ri ni superpower physically na ni superpower spiritually nikiro na hujja tuthia America kuhoya mbeca twenda wa kanitha tuthia America kuhoya mbeca tondu ni mari kigongona makire kinene na nikio kirutaga wira woka haha kianda ri mamocio ni mutumia muthamaki uguo authority ra rokire na goko ri ni ya muthamaki we thiini wa bururi superpower maracoka kurahitukio LGBTQ ni Supreme Court authority ya Supreme Court wanyita iracoka mararuta sacrifice ya billion 65 kigongona kiu kirugame riu haha ri mutahurana na njira ya kigongona turithi na riu kigongona gikiri Ines Matches ne turauga kiriari kingirugama ri no wega tuko ona mwirori kwa kimenya ringi kiarugama tondu no kirugame ri igana na maundu magikaire ri what are some of the maundu ma kuhanika kana challenge mekuya na katari ugethi Spain ni marahitukirie marauga atiriri kana ka miaka 10 ri no kamundu na gutire thina ati gutire mundu ungikagiria kwenda kogakienda kumenya mwiri wako uria urutaga wira kendera ni sawa ungikagiria nega gukuhithia Germany ri maraugire mundu wothe maraugire kanithikiria neti Germany UK karikaramu ya UK ni racenjirio watuka kihunjo mathomo ma gay na ma lesbian ni metikirika ni compulsory subject tuthoma ku math compulsory marithomithagio thukuru Germany reproductive iretwo gay and lesbian and uguo yana irario topic geography na history nanyita na nyinya mwire kagero kigeredio iracokero katiriri
America na Germany ri na marahitukia kurahingura makanitha ma ngoma tariu ungirora hethe ne mathi ni gukororera ungirora kurari muthenya ungi kwa last week Germany ri UK ri UK wekirwo maandamano ma andu mari nui ngororere haha urekirwo maandamano ma andu mari nui marathiururuka mari nui na andu acio ri ni kigongona mararutaga mari nui na marathiururuka bururi mugima wa Ngeretha riu hau niho turoretio miaka ingi 5 ri igukorwo e human right kuthiururuka ureke uri njaga iyo niyo gukorwo e human right na human right rauga atiriri kumania na riu ri ona ungicera uri njaga ri uthi kwi mami wanyu akurie kiuria ri niki giratuma uthiuruke uri njaga ri ni ukamuohithia na akuhomia ka 20 mwariguo ri ria muwakora muruguo akikana ka kwa miaka 10 gagikomwo nako hau nja ri ne magathiururuka na mathiururuka ri mami wanyu ri ndari kiuria angikuria mungikora iho kwenda gukwira Germany marahitukiria atiriri Germany na Spain marahitukiria atiriri incest ni eherio ukoma we na brother yaku ni right ukoma na sister yaku hatire mahitia ukoma na mami wanyu utire na mahitia baba wanyu gukoma na mwari utire na mahitia Germany na Spain na some parts of America iuri point yakwa iriri ati bururi ni urendirio ni majaji no ikekuria atiriri mawatho maya ri kana judgment nyingi ri itirutagwo intelligence matoe naigua katone kana ni wena itirutagwo intelligence mataketete matoe todo system ya intelligence ri ikoragwo iri thiini ginya wa ruling judgment kaudu kothe kagehutia bururi media ine kanitha-ine handu hothe bururi ungihutio ni makoragwo kuo na ni maplayaga part tondu ni maramenyaga ruling ino judgment uguthi gweko uri na intelligence ni no ginya mangemenyithia muthamaki ati nigo uguthi gukorwo tondu na judgment ya Supreme Court ke thomori Uhuru ni erirwo ni Ruto turathi kunengera ni intelligence ni amwirire ni Ruto gutiri undu ungikora president by surprise niko wakimenya ugo kiuria ni akitiriri hihi mundu uyu ni areritwo tutingimenya na arekire effort iriku tondu amenya Supreme Court ne final arekire effort iriku ya kugiriria na ni araririe na arauga ati ni araririe na arauga atiriri ati maundu macio ndamo kiuria kinene ni atiriri gutiri undu wikika bururi uyu kana bururi wothe wina intelligence matamenyete mbere na intelligence mamenya mbere report ya mbere thaa kenda ciothe cia bururi thaa kenda cia utuku president akorwo maitho agithomerwo bururi uria hiana no ria gugukorwo no ria gugakorwo no anyita ndatherirwo undu wa mbere umenya gutiri no riu hatu ha ni moi tu ha mramenya tu ha tukirekodi mramenya ni kwa rekodi wanyita ukiumagara ugo ni moi tondu yo niyo ucio niguo uyo niyo power system ya bururi yani the breathing system the brain system ya bururi wothe ni intelligence department wanyita gutiri judgment yekagwo yake yahutia bururi kana yahutia center point ya bururi intelligent matoe agote dukahenia todo ona majaji macio party ya majaji macio ne intelligence wanyita ugo kidu githe gikihituka handu ona kanitha oyothe ni ri nao hoteli ire uthia kunywa cai Java kana hari hothe uthia kunywa cai meho wanyita matatu ine makanga mayo rona meho nduthi-ini cia ni meho wanyita ona house gari twendekaga imwe nicio idea yako na agenda ni tiriri gutire kaundu ona kamwe kangikwo muthamaki atamenyete prayo urege guthi gwikika jurie kiuria kinene ndaroi hau tugutiga gathurunga
mwiroreri akwa agitwira kirio ni ngenda kuria ni atiriri maundu mane marakihanika maundu ma LGBTQ what is the motive tondu ni makirehire ginya wari mwari andu maroria ciana citu nyonete gukugo ni andu makigate ciana citu ngana igwika atia agenda ni rapushwa LGBTQ ri agenda no ri ni gutaririe agenda yothe LGBTQ agenda ni ya kuruta nguo agenda ya kuhura makanitha ni kurumithia bururi kiu no kiongo maracaria tondu araikare met the foreign angels ni maikurukite araikare maigetirwo kuri iguru mena ngoma ni maikurukite meguko na ni marekithia maundu macio nigetha bururi urumike nigetha Ngai aurekererie uhuru uria marega tondu marageririe kuturehera corona irarema marageria guturehera mirimu ta mikingo na iria ingi cikirema cancer niyo mara spread ni remete makigeria iro Ebola ni maremete riu marenda na muno target nene muno ya LGBTQ na uhoyuci wa ngoma ni Kenya target nene bio ni Kenya ma capture Kenya uguo ni manina thi na niki tondu Kenya ni mwana wa Ngai Kenya ti bururi wa Ngai Kenya ni mwana wa Ngai Ngai amurite Kenya niwe gatuma Ngai ucoke thiini wa thi ngima na no ko tukigwetera last time uhoro wa Muslims andu ginya wagwetaga ukauga ndaiguire mahunjio ma last Wednesday andu ugaga ati ginya ne matembea makitaraga makinya ikane kuhutiria hanini mekete uguo Muslim makioya icio ni program ya thondekirwo kundu gwetagwa Abuja zana Abuja declaration no ni kuo thiini wa thi Itheramu ni riri o magogona maingi muno taru ngira igiradi yothe ri mea 18 ni Itheramu ugethie no ruwe mea mothe ma no ruwe ni Itheramu nene yothe ya bururi ni Itheramu na Nigeria marathurire muitheramu na Nigeria marathurire muitheramu andu maramurega Uhuru arauga ni niwe ni yara magweta tini agendo Gegoria tere leure muithiramu no kire kiu ni kirikuru ngoda ugoka muthenya ngineka ndire tukadina gutarie mahuthagira maroho mahiana atia mahuthagira majini mariku ino jini ino ri ni kuri jini etagwo Jibril ni kuri jini etagwo ala tu ni kuri jini etagwo Faruk ni kuri jini etagwo Mark 2 ni nyingi ni gakutariria na uria mekaga jini ile yoka kuya indo ciaku jini ile rehaga bara ni Faruk jini ile yoka kuya indo ciaku taru mahitukira haha utongoyo wothe makaigwatira na mathiaga makuru na mathie maguru ri maka mas spy guku ri meguthie maguru njogoro di makathi manyitite itura gwetagwo kwigwatira itura guthie maguru ni kwigwatira itura magathiururuka makegwatira itura magacoka umacoka ri maceragia kuria gwi kundu kwina ciana cia ndigwa kana mutumia wa ndigwa magathi makamaheirio makaruga tuirio twega kana magatwara indo njega kuo makaheana ku ni kugwatiria Ngai gwatio atiriria meguka gwetia mugunda ucio kana kindu o giothe gikonie kundu kuu maheana Ngai ndangirega no ikumanegera to ni mugwatie ki gwatio ni mukombithie kwetagwo gukombithia Itheramu metaga gwiko ndari muitheramu gwetaga gukombithio gukombera Ngai wakombera Ngai ni ucokaga uka ku demand na wenda right ya ku demand ukirira kiuri tondu ni kidipu muno ni kindu ndirekira research ri kedi ugicambicura but next week yuke niga kuhe detailed uria wothe mekite haria mari haria mathiete na haria matigiti nigukorwo ngicoka ona topic ino ya LGBTQ ni very controversial ni controversial muno very controversial na uria uguthi ukiguaga ri waigua kaundu keru ri karabatara ni gucokerie ri uke unjuri ndi koragwo ngiuka kuria ikati na kiuria kia mwisho kigie maundu ma LGBTQ mu Kristiano wa kawaida ri agikorwo agithema atia na maundu maya ri gwithema ni gucokerera Ngai na kumira ndungata cia Ngai tugurane turari Murang'a kuruta igongona maundu maya ni tugathie riu twathi Murang'a ri athuri aya na ari angiri ni athuri 100 a miaka 100 guthie na iguru ni tugathie nao kiwanja-ini
kuria tugathie ha tukwamura ni makaruta igongona wanyita ndigukwira ria karutwo atia kona na kiundu kiu ni gikahorio giothe maundu ma na andu ni megucoka mukaro tukumacokia kia hinya ukumacokia kia hinya ibana kia hinya tutira mabembere riu acha kama mbaya de commander ni ndire pastor ana Rosmuhal na yogire kama mbaya ni tugathi nake ndonio ni rathie Dubai ni kikuri Dubai ndathi kuhunjia gwita gwate he handu heta ndiari kali tone kali toka litarito no tugakorwo ngihunjia mweri 11 na mweri 12 na nejete andu othe a Dubai undu othe urajigwo kana kuigwa mugambo uyu tucamanie horio ni he poster ni ndutite murore poster ini page ciakwa ona uthi wikire page ni yaku nigetha andu acio magoka to twathi kumuhorithia tondu ku ni kugwikigongona kingi kirathondekirwo gitagwo Islam kigongona kia Islam ramini Catholic and Islam kigongona riu nikio kirahe one world order na ni wena riu LGBTQ ni one world order LGBTQ na corona na ukimwi na poverty na bara ile ciothe na DRC ukana biada ko Russia Ukraine ni kindu kimwe so sinemo ekiria nyenda kuria ane kiuria kiritu de uragia na tigo kihura thungu muthungu uria wokire agitu convince polygamy ti njega ri no wetha icio raturehera maundu ma LGBTQ polygamy ri he mundu muthuri njigua akiuga atiri ati mutumia angihingirwo nyumba na athuri 10 kana ne gaka no muthuri angihingirwo nyumba na atumia 10 ri twana ne 10 ngagari kurora gathona na atiri makini na polygamy ri makorwo magitunina population makirehe LGBTQ ri kwende mudume na mudume magiciara what is the motive agenda ni kunina kurumithia andu ri ni wahukithia rurire ni rwanyiha production ni yathira worship ya Ngai waku ni yathira ni kuhukithia na ni hodeda ureke tutukaria tondu ni part ya maundu maria ndenda kwaria Ithiramu ri ni magire na agenda makirana o mundu ahikia atumia kuma ana guthi na iguru na maciare ciana 8 guthi na iguru makihingura kiama kiao gitagwo Muslim Brotherhood ya guteithia andu aya makiheo funds o kabiashara kanini biashara nene na nini magituka stable wanyita plan number 2 niki ni kuoya bururi to ni mahota gukonka population na inyuire muratumiro dawa cia kurevia muratumiro njohi muratumiro family planning LGBTQ muratumiro thina wanyita muracira mwana omwe ciana igire tondu ni long term program ya ku make sure mugiko ni athira thini wa Kenya na ni mugiko peke yake mugiko no target guku Kenya main target tuniro tuthire Thigi ni gucoka topic yo tumereririe na njira yori. Uni ndira tukameriria ni tukarehe muithiramu ni tukarehe LGBTQ turehe mwena na mwena uyu na turehe ugikuyu na mugikuyu tu combine ni tuko tukeriria tuko tukiana giikaro next mwiro tuko tukeriria maundu macio umuthi twahutirigo na tutirigaine ona tu nikindo tukwenjera nigetha tuhota guthi na mbere na no magithie na makihure thimu na bani ukumahe mahe ariwe namba yakwa ni 0722 239 555 0722 239 555 gociria ni kwandika hau thi na hurira thimu anytime twi hamwe ni ngugutara ni nguguteithia na kanitha tukoragwo hare City Stadium roundabout ni ya City Stadium o hau roundabout ni ya system ukiingira njira ya muthuru wari nyumba yo ya gorofa hau second floor ni ukongora hau na namba ke wendaga te kuga atia na ni tugukorwo na tabarira na tabarira tukumita riri ngwiciria ni kwenda undeithie gutangatha muno turi mitaga thingira wa thinagogi ni kurehe athuri aria akuru na anake anini na atumia aria akuru na iritu aria nini tugiage na topic discussion
twambĩrĩrie kĩũndũ kĩ discussion go studio o mathĩ gũkũ studio rĩu mũgoka andũ othe magoka makorio ciũria gwathiaga atĩa kũngĩathire gwathiaga atĩa tũkarehe na hunjia tũkamatukania nĩgetha tume na kĩũndũ kĩmwe kĩmũgambo kĩmwe tũhonokie rũrĩrĩ rwitũ nĩguo thank you rĩu mũno rĩngũ cia tũgũkinyia hau topic ĩyo twakorwo tũkĩhutĩria igũrũ twĩtĩkĩrie tu next time tũgakorwo tũgĩthiĩ deep ũtanakuũkĩrwo namba nĩyo nĩ waheo na nĩgũgĩkĩra nginya hau screen-inĩ no ũkorwo ũkĩhũrĩra post mũkorwo mũkĩaranĩria na stay tuned ndũgathiore mĩtambo next week ama even before next week we might come back with more of this ngagĩtwo mũhĩa wa maingĩ na nĩ thengi mũno ndwakũrora video no until the next time bye bye